Ona thengia ya Njoki gũkorwo amathĩte ũgĩ wa gwĩthondekera mĩcumaa ĩrĩa ĩmũheaga ũboco wake thutha wa gũtiganĩria wĩra wa ũrigitani, oho arĩ na ũgĩ wa mwanya wa gũtuma ithii cia kanitha wa Gatoreki iria itatumagwo nĩ bundi wa nguo oro wothe, kuona no nginya ũkorwo wĩtĩkĩrĩtio na ũkaheo marũa nĩ kanitha ma gũtuma nguo ici. Na kuona ihinda rĩrĩ kũringana na wĩtĩkio wa ndini ya Gatoreki nĩ ihinda rĩa wĩnyerekia, Njoki ũrĩa nĩ ũmwe wa kanitha ũyũ agatũtarĩria ũrĩa we ambĩrĩirie wĩra ũyũ o haha nyũmba-inĩ ĩno athondekagĩra mĩcumaa. Ti wĩra niĩ ndathomeire, no home science ĩrĩa ndathomete ndĩ cukuru nĩyo ĩndeithĩtie tondũ ndakĩũĩ kũhiũria macini. No tondũ nĩ ũndũ ndendete rĩngĩ ndathiĩ kanitha ngona gĩtambaya kĩinamanĩte ngaigua ũru tondũ nĩ ndamenyerete, nĩ ndareretwo na njĩra ya gwĩtĩkia thĩinĩ wa kanitha witũ nĩ abĩa na macista marĩa mekuo, ngamenya igongona rĩagĩrĩirwo nĩ kũharĩrio atĩa. Ona gũtuĩka ithii ikoragwo na marangi matiganĩte, Njoki ũrĩa nĩ mũgatoreki agatũtarĩria mahinda marĩa o nguo ĩhũthĩkaga. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo gĩthii na nĩ kĩa rangi wa purple kĩrĩa kĩhũthĩkaga ihinda rĩa Advent time na Lenten season ta rĩu rĩrĩa twĩnarĩo kuma mũthenya wa ira thĩinĩ wa kanitha wa Catholic. Gĩthii ekĩraga igũrũ wa nguo ĩno kana ĩno, no harĩa cina marangi tofauti no nĩ nguo ĩmwe. Ekĩra nguo ĩno thĩinĩ nĩguo acokaga agekĩra mũcibi ũyũ wĩtagwo stole. Ekĩra mũcibi nĩ agĩkĩraga gĩthii kũringana na nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩa kanitha, okorwo nĩ kĩa purple twĩ mahinda ma gwĩkĩrwo gĩthii gĩa purple agekĩra gĩa purple. Gĩkĩ nĩ gĩthii kĩa red gĩkĩragwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna feast nene thĩinĩ wa kanitha, hĩndĩ ĩrĩa tũraririkana ta andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa wĩtĩkia wao Martyrs Day. Gĩthii kĩrĩa gĩtũmĩkaga mũno thĩinĩ wa kanitha witũ wa Catholic nĩkĩo gĩkĩ kĩa green, gĩtũmĩkaga hĩndĩ ya ordinary time. Ningĩ Njoki no agayanaga ũgĩ wake harĩ kũruta andũ angĩ wĩra wa gũtuma nguo ingĩ iria onacio agĩte ũmenyo wa kũituma. Oho Njoki agatonia mĩcumaa ĩtiganĩte ĩrĩa ĩhũthĩragwo kanitha-inĩ ũyũ wa Gatoreki, harĩa amĩgemagia na njĩra itiganĩte kuona kanitha ũyũ nĩ ũhũthagĩra mĩcumaa mahinda maingĩ. Koguo niĩ ona ngĩambĩrĩria ũhoro ũyũ tondũ no igua ndĩna kĩoneki kĩa na kũrĩa gĩcagi-inĩ, nĩ nyendaga mũno nginya na kũu ũguo, na mũcumaa wakwa ona niĩ ndĩmatwaragĩra niĩ enyewe, tondũ onokorwo nĩ gĩtambaya nĩ niĩ ndĩmatwaragĩra na ngamonia gĩkĩ nĩ kĩa purple gĩkĩragwo rĩ, na gĩkĩ nĩ kĩa rangi mũna na gĩkĩragwo na nona nona. Njoki ũrĩa wĩna kĩoneki kĩa ũrĩa egũkorwo agĩkũra wĩra-inĩ ũyũ wake, oho no aratara mbeũ njĩthĩ ũrĩa mũndũ angĩhota kwambĩrĩria ũndũ na kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩka ũndũ endete na ngoro yake na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Wa mbere gwĩtĩkia na mahoya nĩcio itũmĩte ndute wĩra ũyũ. Ti mbeca ndarĩ na nyingĩ cia kwambĩrĩria wĩra ũyũ, ndambĩrĩirie na kĩndũ kĩnini mũno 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 mũno. Na no ndĩmere atĩrĩ, matigetere hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akona millions and millions nĩguo ambĩrĩrie kambuni. Nĩ ma wĩra ũrĩ moko na o wĩra nĩ ũrĩ mwene. Nĩ wakĩyonera ũrĩa Njoki emathagĩra ũboco wake, na korwo andũ mahũthĩra kĩrĩa menakĩo na njĩra njega, no tũkorwo tũkĩnina thĩna wa kwaga mawĩra makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie, na nĩkĩo Njoki arokaga wĩra-inĩ wake wa gũthondeka mĩcumaa, gũtuma nguo cia kanitha na gũthondeka indo ingĩ ihũthĩkaga kanitha-inĩ wa Gatoreki, ũndũ ũrĩa ũmũhotithagia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wake na agakorwo agĩteithia andũ angĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Buruburu, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.